Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthe twi guku Mithuri na Mithuri ni Laikipia. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu akoragwo ari murutani agakorwo muthenya ari thukuru na mahinda maria atari thukuru mugunda no niguo kwagirirwo ni kuhanika icagi-ini. Akiamukira muthingi wa urimi reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Njitagwo James Mwangi ndi murutani thukuru wa Mithuri Secondary wi guku Laikipia County mwena wa Thufiri Olmoran Ward. Mithuri thomithagia mathematics na chemistry. Ndokire thukuru ucio mwaka wa 2011 ndiakiambitie kurima no ni ndambiriirie kurima kuri mwaka wa 2016 nginya period ya covid igiuka ngiamba ngirugama no riu thutha wa covid miaka wa 2022 23 na 24 na mwaka uyu riu turi ni ngoretwo ngirima nyanya, meciri, mboga na gitunguru. Muciĩ ni mwena wa Moro na Ikuru County tura ritagwo Ribot Farm na koguo guku ni mugunda ngomboraga ngakirima indo icio ngutariirie. Hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona nyanya cia mwarimu. Kwa hinda riri ni nimite nyanya eka na nuthu ke njuge ni yukite wega ni tutungatite nega kinya hingo ya ku harvest na riu no turona ni tukugia na maciaro mega. Nyanya ni koretwo ina mathina maingi ta thogora mwaka ucio urathirire no riu thogora ni uthiete ukiagiraga mweri uyu wa kana ni turona bei ni yukite wega tondu riu nyanya iraguragwo ya guthie Githii, Githumo na kuria kungi. Hau kabere thogora uraumaga ta ciringi 1,800 no riu thogora ni ukinyetio na 3,500. Gitunguru ndanageria kurima otho ndarimire kimera kimwe onakio no ndionire gigika wega mwena uyu no kwa ihinda riri ndi na gitunguru. Mwarimu ena kabici cia mwanya muno. Ni ukuona ndi na kabici ni ngoretwo ngimirima onayo no ikoretwo tukiendio wega mugunda ni makugura ona 30 onayo no irathie yukirite to hau kabere piece ni iraumaga ciringi 10 mugunda no riu ni tuiguite bei ithiete ikiagagira. Korwo bei no ithie ikiagiraga oguo turathi tukionaga no tukorwo na umithio na tuone faida tondu gitumi kinene gia guka kurima no miethere. Mwarimu hindi ria tari thukuru ni akoragwo na manager urio murutagira wira. Ni ndiri na manager agronomist urio thomeire niwe uthiaga supervise ona akarutithia wira guku mugunda. Wira wakwa gatagati ga kiumia ni ukoragwo huthite na ni Saturday na Sunday ni njukaga mugunda ngakirora uria gwatinda na tugabangana kiumia kiu kirumiriire uria wira ukurutwo. Koguo wira wakwa ni muhuthu muno tondu ndina manager uria undutagira wira ucio. Wira wakwa ukoragwo no capital na ngakirima nake tugakorwo tukirihania o uria tukiaritie thutha wa kimera no ngionaga mbeca ciakwa igicoka. Mwarimu riu aria na arutani aria angi no nyende kwira arutani kaingi aria mena guku thukuru ya iri migunda-ini kahinda karia mundu ona ka weekend na ringi kahwa-ini uguo no aingire onake migunda-ini na agerie kurima tondu kurima kuri na umithio. Ta guku Laikipia migunda ni mingi ona no njire arutani ona aria mari kuraihu moke makombore migunda guku na methe iria i hakuhi na mai tondu migunda ni mingi na gwa kurima ni kuingi. Ta guku Marura tutikona thina wa mai tondu ithui tu dipendaga
na irrigation na tukuhiririe demu ino itagwo ya Marura na iri na mai na tariu last year mai ni mari maingi na nginya ki overflow na mai mau no mo tulimite namo ona ni megukorerwo ni mbura ino ya kuringa ya mweri weno matathirite. Mwarimu tacokerera arutani aria angi haha no nyende kwira arutani kaingi aria mena guku thukuru ya iri migunda-ini kahinda karia mundu ona ka weekend na ringi kahwa-ini uguo no aingire onake migunda-ini na agerie kurima tondu kurima kuri na umithio ta guku Laikipia migunda ni mingi ona no njire arutani ona aria mari kuraihu moke makombore migunda guku na methe iria i hakuhi na mai tondu migunda ni mingi na gwa kurima ni kuingi ta guku Marura tutikona thina wa mai tondu ithui tudipendaga na irrigation na tukuhiririe demu ino itagwo ya Marura na iri na mai na tariu last year mai ni mari maingi na nginya ki overflow na mai mau no mo tulimite namo ona ni megukorerwo ni mbura ino ya kuringa ya mweri weno matathirite. Ni wega njuge ati wira wa urimi ni muhuthu na ni wira ungirutika na wira ucio niguo rarutwo ni mwarimu ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Mithuri njeta murimi na bemwe mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.